nitwachoke riria ikerekaine ria muthia ria tafarira ya kwibanga na haria hothe uri bururi witu wa Kenya onanja mutamboine wa www.kamemetv.co.ke na nidrakuona ria murajira mwemwe na wa UAE Dubai Tel Aviv na kuria guothe we urerorera kwibanga uri ni tago muthoni wa gacuri twina atarania ito ega Bishop Harrison Nganga o ndumwe na Pastor Monica Munga ni uturathie na mbere na kurora maundu maria marehaga ndigano kana ngayo kana thini wa muci na ngakiona kuria mwena wa Facebook andu aingi muno munyandikiire ndumiriri na ngacokia ngatho muno na ngona ni kuri na andu a mwanya muno marerorera ngona mundu ugwitwo James Wanyoike ndigukuona kanjia ndimugeithie muthuri ugwitwo wa Ndaro aje andikimugeithie na aria othe na haria hothe uri na urerorera na ni njwe ni tuguthie na mbere na uko tukirika makiria muno theini wa ndereti ino na tureyuria atiriri wa mungahiri ikerekaini riri athuri ni mara atumia ni mara complain ona athuri ma complain ati andu matiraheana na mahinda mahinda theini wa muci muthuri e busy mutumie busy gutire mundu wina kanya ka mundu uri ungi thini wa muci Bishop undu uyu naguo to ni urehete ngayo kanu muthuri okaga ithambite athiete gukoma mutumia nake okaga ni ciana ethambite agakoma maundu maya ari mena implication kana mena maundu marehete thini wa muci uhoro wa mahinda tukiaria na ndaike mwe kana igi tugithi na mbere ri ni uhoro uhana atia ungigeria kwariria andu thini wa muci ingienda kuga guthondeka mahinda na mwendwa waku ri ni guthondeka ginya chama kana jwaria gikuyu kiega murio wake iko yes wathondeka ihinda na mwendwa waku uthondekaga murio wake iko tondu reke tuge tariguo gwe ni waga ihinda na mwendwa waku na ni hindire andu eri mathie toro toguo tukugaga ni kugiaga na ihinda ria kwenda kuonana uhoro-ini wigie kimwiri na tutikoretwo na mahinda mega ma guthuthira undu uyu tondu rionana kana maundu maria matumaga tugie na mitori ni tondu kuonana gwitu gwicigo twaranagiria tutingicemania ona uguo twaria uhoro wa miturire ngwire thiri ndakombithirie no riu ukoragirira atiriri handu hatuthie tukarimire wendo riria twathie gukomari thiaga kuga uhoro wa thiri uria iteriga kuriha muthuri ni hindi niwe haririe na nie nindi ndiramwira tutiiriga kuriha mbiru kwi mbeca ciho itigarite ni ngukoretwo ni mwene mai ugakorera hindi iyo niguo ndare na muthuri nake ukire kuhuruka ugakorerera atiriri mutumia uyu ndarenjetwo githima na nikio wiguaga atumia angi makiuga atiriri nie ona nindituigiraga muthuri wakwa riria turenda kuonana ni ndomagarire ni mwiri wakwa ukoragwo wi mumu womirio niki tondu gutiri ndeto cia gutuma mwiri uria wiihuge ugie na wiigu wa guthondeka murio wa kihiko riu nikio mutumia tondu ndaronerwo ihinda ria guturwo na ria gukuhiririo eguthambia indo nginya thaa inyanya cio tuku akihuraga nyumba nginya thaa inyanya cio tuku o hakuhi gukia nigetha kimundu kiria gikome ndagathie gutihanio tondu araigua tari bibiri mwiri uguo ri ni kurabatarania muno muno makiria nigetha kiiko gituike health kigie na ugima mwega kiiko nigetha kigie na murio na kiage maundu maingi kugia na time ona time ya guthakania time ya guthakania o kuria riu hindi iria kuharaniria ni mugathie kunina na ma stress kuria ona ndio na gutiri undu mureka mukagiaga na time ya guthaka mugathaka uria mwathakaga mwika mwana na kairitu uhoro ucio ngwaria andu makona wi wori muno akarigwo ni guthie guthie ngomero ucio ndoke gwiciria kuria mbeca cia kuria thire wa ngari kana ni gutengeria gutengeria mundu nyumba gaita mukirira oro rimwe uhoro uria guthiraga uthire no ni atiriri to muhaka muonane ki mwiri geria muthenya umwe kunina ma stress no uhoro wa guthakia mundu kumuonia atiriri ona kuri uro uguo ri no tutigitie undu ona kuri uro uguo ri no tukene ona kungikorwo to na mutumia muthenya uciarare oeta kundu guthie na mbere ona muthuri aikari oeta kuri undu guthie na mbere no wona mwathie tondu wa ithako riria mwima nario muriratie uro uguo wikorerere mundu ni akomire na ni mugakorwo mwina ngoro njegaga waragia uria ngiakirota uguo urathakirie hwai wakoraga kiundu kiu ni kirathie na mbere
mbere ni kiraka oguo ni ona kungikorwo no tutide na twaganire mithenya ya kwandikanira SMS although dikuona tondu andu ingi riu ni kwagigeire na communication ni ciana yenya ungiandikira mwendwa waku ka message uguo na kavakuragia ka niwe ugutumagira kana ni raini wa hetia e tondu andu angithoma ti andikaga tene ambereria kwandika ekurio ni mutumia ke ni he message watuma ai yuma yakwa ka yuma yau muthenya ucio menya yuma yake kurimira wendo kurimira wendo ni njugaga atiriri uria mwendwa waku agukire o toria wamuririe ukiraga ukamu boyfriend mutumia ni a boyfriend wo ya mutumia ni a girlfriend muthuri wake o muthenya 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 ndugwino ni nyitio miena yothe ni kwage ngahe haici ciukaga tondu itikaga itikaga tondu angikorwo nginyona andu maikarire miciini no kwokiaga na tungahea wata kurora uguo ge ni ngigia na mutumia tori uratara na aria ni ni ndakinya no menye ndi ona tundu twakwa turia ndirathondeka okuruini maundu maya matiagaga no ndu ri akuri ni guthie na mbere tugitaukaga tukimenyaga ni atia tuguikarania na mici wone kirugama na gikorwa he muini wa inaga tene tugeciragia ni Sunday School Bishop akaiga atiriri ainaga na githungu akaina the time to be happy and the place to be happy is here and the ways to be happy it is to make someone's happy and make a little heaven down here muthuri na mutumia karwe boko ukare kao ihinda ria gukenania ni riri onako kwina mathire turari ha onako kwina roni rurari wo na ni rwagite mbeca na kahinda ga gukenania no gaka onako tutingihota kuriganirwo ati ciana ni nyingate cukuru kahinda ga gukenania ni gaka na ai mundu gukenia mundu uri ungi ni gutuma sanjamuke sanjamuranai tuthondeke kaiguru kanini guku thi kamucii-ini gaitu andu moima na kamucii kao kaiguru kanini kuu ri itigaga kwa ngoma kanini ona magithie mawira-ini mao marionekaga o andu masucceedete inywe na inywe murimenyaga kwi maundu moju no andu marionaga musucceedete tondu ni mwitigirite kunyitana muthondeke kaiguru kanini kwanyu kuguo andu makenanie twara mundu na hau njakene kana thakai niguo urageria gutwira thakai thakai ni stress inge ni ninagwo ni guthaka ona no ona ko mutire na ga tv kwanyu kangiona tuthene moguo ingo seria ikaka kaseti ka gathekaguo ona inywe thekai kenai mwe hamwe kenai mwe hamwe thengiu muno wa muga bishop uhoro uyu wa mahinda kuheana mahinda ri ugutara atia tondu atumia ni maranegena athuri ni maranegena mundu ni agire mihango yake we na guku uyu na guku mihango ihana uguo ni muthuri okaga kuku kuku kuri urireini na maundu maria mangi mothe kuguo ri andu matiraheana mahinda ni atia ungihota gutara mici ndito ini ino riu kiria mundu ekaga ria mbere agia na muciiri ni gwiciria ni oyu uhoro wothe riu kuguo ndatindanagira na mucii na mutumia tondu ri mundu ona ni kiitoi ri kia mutumia ni ati itoi muci no riu hari handu hakinya mundu agathitukwo ri mwaka uri ikaitoi ikari ate guthiaga na hindi yo nindi wambagiriria ukona mundurume ni ambiriria gwiciria guthii na nja ya uhiki gwika atia na turia program ino iretwo kwibanga no njuria thuri mabange muturire wao wega ukamenya ati kwi mathaa nie ndi muhunjia ni kuri mathaa ma guthoma bible ino na ni kuri hindi ona ndimithomagira mucii no ndingimithoma mathaa maria njagirwo ni kwaria na mutumia wakwa riria ndiraria na mutumia wakwa bible ino ni ndimiigaga na ngeheria indo ciothe na tukaria nake tururanite tondu maitho ni maragia o ta uria kanua karagia na angikorwo mundurume maitho make matikuhota kurora maitho ma mutumia nigetha communication ya maitho na ya kanua itwarane mucii ucio andu mathiagwo uguo makambiriria kwaga kwihokana undu uria ungi naguo ri ni ati mundurume ni undu wa kuinukia wira wa ta uria tukwiragwo ni pastor kuinukia wira mucii ri mundu akinya mucii ri endagwo akahinga maundu ma wira-ini na niguo turutagwo atiriri maundu maria mothe wina mo wira-ini wakinya ni kwerekera na mucii itikira kiungu giaku kihinge ona wakorwo kwina thiri kwina thina wa mbeca kwina mihang'o kuri na inegene kuu itikira kiungu giaku kihinge ukinye mucii ri wi muthuri na wakinya mucii wi muthuri ri mundu endaga gukinya na ngoro ya riri kuhana atia
nikii kirathumbura mutumia wakwa nikii kirathumbura ci tondu mutumia waku agia na thina munene no ugoka utige wira uke gwithina ucio mutumia waku akikira kwirage o hindi ndiraturwo ni haha na ndurarora muthenya uri agakwira jeriro ndina cancer niguo kathuka kiongo umwirika utanjiraga no ni akwiraga ni ndaigwa giturwo ni haha na no kongia mwaririe maseo si macho matike ngihiri oguo kugo mudru meneko da kija mucie undu wa mbere ndugakinyana maundu maingi kiongo itikira stress cithire wira ine na mucie itikira guikara thi uthikiririe mutumia waku arathe ni oneki na mutumia ne ndaga gukwira tu story tuingita no na ni boy urokire ha nyonire ina twana twire riu ndeto icio ni cihonagia tumia na ni ciona wathuri ma riu ni ndeto iri kurai njira ka kwina irio kana ngikome no ndeto icio ni cio dawa ya tumia tondu ngai athondekire atumia mateithia athuri ni gugutaithia ra gutaithia umenye maroho maria mathirukiirie iri yakwanyu hindi ria nda mwambirwo ni ngai ri aigirwo mugunda wa edeni mundurume ari wiki nga no nyamutheri ciaihurite kuu niguo na ni aikarire miaka miingi tondu tuthoma kirikano kia Ayahudi ati aikarire miaka ta 30 ari wiki ngai akiona ni atuikire runiri akimumbira mutumia mutumia ri aninire miaka 3 tu akimenya kwina nyoka na adamu aninite 30 na ndoi kwina nyoka mutumia no nginya amenye environment mutumia ucio amenyire ati kwina nyoka athiete ari wiki gutuirangia mugundo wathondekirwo ati ni ngai riu nikio maudu macio athuri metaga mucene ni modawa ya mutumia no ngionia mutumia waku ndukwenda kwaririo ndungi ukwenda kwaririo maudu ma nyumba ukwenda kwaririo maudu maya ni uguthukia gwaku to mutumia ucio athondeketwo ari social being ni kuga atumia meciragia na miena iri ya kiongo na mwena uyu wa right niguo koragwo na speech yes communication nyingi no athuri mwena wa right tutire kindu tuciragia kindu mwena ucio nitwahingirwo riu nikiona muthuri no umurie kiuria na kia ciugo twendi akwire umurie haya ndu ndu ngiokugaga ndiri ndu ukaigwa ikandu amathondeketwo atia niguo tuhana riu kwoguo mundu ume nekwenda akinya mucie ri ethere mutumia kahinda na amuhe ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa tũratara andũ mutumia nĩendaga at least o ithaa igima o mũthenya 1 hour yes. akũũrie ciũria ciothe akwĩre ũrĩa wothe kũrĩ akwĩre maguoya make akwĩre kĩrĩa atigagĩra akwĩre ũhoro wa mũndũ ũrakuire kana kene karakuire iũndũ icio ciothe akũhe ũmũnine guoya ũmũnine wasiwasi ũtuĩke rĩu kĩogo kĩa nyũmba ĩyo no ndũngĩtuĩka kĩogo kĩa mũciĩ angĩkorwo ndũramenya thĩna ũrĩa wĩ mũciĩ ndũngĩtongoria kambuni ũtekũmenya kambuni ĩyo mbeca ciraingĩra kũ na cirauma kũ ĩyo nĩ kambuni ĩkũgwa naguo mũciĩ nĩ twendaga tũgathikĩrĩria atumia athuri aya mũrandora gũthikĩrĩria mũtumia tikuga nĩ wathwo na tikuga atĩ nĩ watuĩka kĩndũ tũhũ na tikuga nĩ waikarĩrwo tondũ nĩ njũĩ athuri a gĩkũyũ hatirĩ kĩndũ metigĩrĩte ta gũikarĩrwo na ndiũ mamenya mauga mũndũ rĩu onaga gũthikĩrĩria mũtumia kwanja mũndũ endaga athikĩrĩrie mũtumia ũmwĩrage ehe okay haiya okay thikĩrĩria ithaa ũkĩnina rĩu ithaa rĩmwe mũtumia ũragia mũndũ atĩrĩrĩ ĩ nĩ ũkũrĩa kĩndũ nĩ anina ndeto ũcio rĩu nginya ningĩ o rũciũ rĩu ũcio kuma hau ndangĩ gũthumbũra ona maũndũ macio maugaga ma bedroom matingĩkĩa na thĩna tondũ kĩrĩa kĩratũma mũtumia o magare mwĩrĩ ũrege kũ receive mũndũrũme tondũ mũtumia waku kũma mwĩrĩ nĩ kuga nĩ ndĩrarega gũkũ receive contribution nene nĩ tondũ ndũramũhe time ya kũmũthikĩrĩria mũtumia mũtumia wendo wũingagĩrĩra gũtũ ndũingagĩrĩra maitho to wa mũndũrũme na nĩkĩo mũtumia ũngĩmwarĩria ciugo njega cia wendo no nginya ahinge maitho nĩgetha gũtũ gũtuĩke gũthikĩrĩria nake mũndũrũme ũngĩmwĩra ũrĩa ũmwendete nĩ kũrora aroraga kambĩrĩria gũkorora guothe tondũ ũcingagĩrĩra maitho-inĩ maitho rĩu kwoguo mũtumia angĩkorwo ndũkũmũhe time ũmũthikĩrĩrie taimu ya bedroom ona kiendaga no ari kwiraga mwiri wakwa nduri ready ukarigwo ika yo hanri ati kahari dawa sinyuwa gata nyuite nduna muhaririria na mahiga no ni tondu we urenda kumuhaririria na moko na atumia maharagiririo na matu matiharagiririo na moko niguo riu riria ara ina mirira ogwa kaina mirira agatigaka kuona tari uhinga
eto ndu mutumia ina moguo ndu twerwo agithikiriria oguo muthuri nake ongi aramwira uhingo cio waku wa kuinamiririria abana ithe ti maitho renda kweheria nigetha gutukuhingo nigetha gutho ni guthikiriria arathikiriria na no athikiririe tondu ona mutumia ngeigua wega wega wa muthuri we ndaroraga ni kuhinga maitho niguo ndo horo rio saba sethini wa mwiri wa riu ri e mundu he oraiga atiriri e okarau agate ndaigua tari ni mwatema mutumia kwa twahikanirie 08 na die daima naja no riu ni angathire muno na tutihitanitie jike atia hiki yonge kana mugu ndaithia atia na tutire tutie twahitania ucio niguo horo ria wi wama kiroria kegoria riu kumucokeria tena I hope mutumia ni marathikiriria na athuri ate muthuri ri nigetha mutumia mwiri wake uhana ihua uri arionaga njukirika hinguka ririki nake mutumia ri ni ahingukaga ririki ona muthuri we na nigetha mutumia ahinguke ri ni hari tundu tuige tukoragwo tuikitwo mbere ti ati ukimuhutia uguo ni ahinguka tundu tu ni twakwaria kumwariria miario miega ya kumuonia e bata no ngikorwo mwirie we wito muno we ona ni we gukiaga ni ona ndigago twarutanire ku ucoke umuhutie ndangihinguka kwoguo ni kuga ati mutumia ucio urona ambiriirie kurega na mwiri wake mutumia kaingi ambagiriria kurega na mwiri wake tondu mundu rume ndaramenya uria atumia matwaragwo mwiri na mutumia ari kwambiriria gukura kurari dahana mutumia mwithi mutumia mwithi ni etikagira kuhinguka na ihenya tondu ari ona meciria maria ma defense uria tugwika uria guthiaga uhiki no mutumia ari kukumenyera ri no nginya umenye kumuhariria kuma kiroko ti kuma dai datu cio tuku kumaro si kuma kiroko yes kumwariria wega kumwira mwiri wake ni mwega na riu muthuri to cio roria kiuria ona gukoro ndana twi he details nyingi araiga ni agathirwo muno ciugo iria negative aragia muthenya ri ni cio ci contributed na mutumia kugathirwo ni kugirio mwiri yes mutumia ona ni akomago thairio renda noguo kogwa kega gutumira kugiria piyo kugiria kinya mudrume akagwa akakoma uhoro ucio ugathira no riu kungigithia ngoguo mudrume ambagithia gwiciria atiriri kaa mutumia uhii ni akinyite haria atumia makinyaga matiendaga uhoro wa rume ringi na riu hau niho mundu agethagirwo mutumia wa keri ni mutumia ucio no tiguo guthiaga mudrume ni agirirwo ni kumenya at ya mwiri wa mutumia ati mwiri wa mutumia nduharagirio na moko maiki kana na kuhutio na guthathayo mathome ibuku ria koherethu riria riandikitwo Songs of Solomon riarite uhoro wakwa Solomon mutumia endaga aganite wendo uria utwarire ambiriirie njuiri amwiririe uhoro wa njuiri njuiri iyo yaku ihana agiikuruka okite githithi tigaita ke na thano ri mathomere mone ambiriirie githithi ikuru kiongo agiikuruka githithi agiuka he maitho make akimwira uria mahana agiuka he magego akimwira ciugo iria uharagia niere mwajigua tari uki waragia kinya de wira ine da kulirika na gatheka agiikuruka ginya agiuka githuri-ini giake agithie ndaine yake agithi mwiri-ini wake no riu andu aingi menda kwambiriria mwiri-ini wa mundu akiwari wako ni urametwo ni maundu hari iritu maranyenda na guku mena fata muno na kia gukira mbere wa mbuga ndirenda kuria atiriri atumia he kiugo bishop agweta iga atiriri mutumia ni agiria muthuri wake riu mwiri na ringi ni kurakara ni justified tondu mandiko ni watuthomeyo muthenya ungi ukiuga ati meritwo matikaimanage kana ndeto iyo ikirirwo mutumia ni justified kurega na mwiri wake he muthuri noi akite agweko guri ekeduge na njira nguhiti wega tiwega kuhana tora rihiria ku niko tukugaga horo wa kwiriria kwirihagiria na mwiri waku we mutumia me theini wa meciria ine maku kwagirire ni gwakwo mwako wati thina owothe we haria uthondekagirwo oko ni thina wa riko uthondekagirwo riko oko ni thina ukire methaini uthondekerwo methaini nigetha maundu maya mariko na ma methaini matige guthie na kuria thini tondu mathie na kuria thini niguo guthuka na nikio kiratuma wiigue muthuri uragathirwo ni mutumia wake tondu mutumia wake arutirie riko ona arutirie gicego-ini uri ungi arutia nja oka titikite riko-ini oka kue maundu ma methaini tha ici ni cio roka tha ici ni cio tungiaruga no ngiona ukiria ni tari wi ukurehete mbeca tukaria
Rĩu ndaici nĩcio mwana angĩarugĩrwo. Kũndũ nyingĩ nĩ atitika kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩ. Ndigithia kũhende to nyingĩ. Nĩ wamenya tha iria wainũka. You see, mũndũ ũyũ atutikania maũndũ maku manja rĩrĩa acereirwo nĩ gũkama agĩetha kĩrĩa gĩkũrugwo tondũ gũtiuma. Oka rĩu ningĩ nyũmba-inĩ ningĩ nĩ acereirwo nĩ kũruga tondũ gũtigĩtwo kĩndũ gĩa kũruga. Arĩ ona ndeto icio nginya mathiĩ na kũrĩa bedroom. No twĩrĩtwo tũhanĩre ũrĩa tũkoretwo tũkiuga. Ohera mũndũ tondũ tugire atĩrĩrĩ ndũngĩaga kũmenya weakness ya mũndũ mũngĩtũratũrania. Na kĩndũ kĩu nĩkĩo gĩthiaga gĩkarĩmĩra wendo. Atumia nĩ marĩ kaũndũ kau mũno tondũ nĩ ngũkĩaria ũguo. Ndakuonania atĩrĩrĩ, ingĩaga gwĩkĩrwo ũndũ mũna nĩ mũthuri wakwa, niĩ na niĩ ndakanyona. Yes. Na mĩhĩtwa ĩyo ti mĩega tondũ Ngai nĩ oigire atĩ gũtirĩ watho wĩnaguo igũrũ rĩa mwĩrĩ waku. Tiguo. Na niĩ nĩ njĩraga andũ wega mũno ngamera atĩ rĩrĩa ũragiria mwĩrĩ ũcio, ĩyo nĩ njute ĩmwe Ngai akũheire wĩ mũtumia. Na rĩrĩa ũgathiĩ cira-inĩ, ndũgathiĩ cira wa kũrio waimire mũthuri. Ũgathiĩ ũcira cira wa kũrega responsibility ciaku. Yes. Ta wĩ mũtumia. Na nĩkĩo maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, thĩiniĩ wa Korintho wa mbere 7:34, nĩ kũrĩ ũtiganu wa mũtumia mũhiku na mũtumia ũtarĩ mũhiku. Mũtumia ũtarĩ mũhiku ũcio ndatindaga akĩũrio nĩ Ngai woimanire nĩkĩ, tondũ ndarĩ na wa kũhe. No mũtumia wĩna mũthuri ena rũtha rwaku, eragwo ang'agĩra maũndũ ma gũkũ thĩ, ang'agia na maũndũ mothe ma gũkũ thĩ nĩgetha akenagie mũthuri wake. Atumia, nĩkĩ tũgarũre mbaũ nĩ tũcambire mũno. Tukenia, o mũndũ nĩ agerio ũrĩa angĩhota. Ona me no ũcogothe mũthuri waku, no mwarĩrie kiugo kĩega, no ti kwaragia tondũ. Ta rĩu ngũhe mũthuri ũmwe wĩrĩgĩte kũnjĩra atĩ erĩga kuunĩra mũtumia wake riitho. Mũtumia wake akamwĩra, nĩ ũkorwo ũcio weigĩrĩra rĩ. Ũkorwo ũcio weigĩrĩra nĩ ũgũtwara koinange. Ndũkwambĩrĩria kũndere ũkora nyũmba. Athiĩ kũmũhutia ũguo rĩa atumia, tondũ mũtumia nĩ endete kũgũthagũthwo. Rĩu mũthuri nĩ athiire akĩigua mataro, akĩhĩtũka ũguo akamũgũtha na thutha ũguo ahĩtũkĩte akama. Niĩ ndĩrokanirie ngoma icio wĩnacio. Niĩ ndũgũcirehe gũkũ nyũmba. Reke tuge atĩrĩrĩ atumia, kwagarũrũka nĩ kwagarũrũka. Tuamũkĩre change ĩrĩa ĩho. Amũkĩre mũthuri waku ũmenye ti kwagana araganire, nĩ kũigua araiguire mataro aracenjia. Wambĩrĩrie kũmũkenia nĩgetha wamũkenia nake Ngai agakena. Matuini. Niguo. Hena mũndũ ũroria kĩũria kĩ haha Bishop, na nĩnjo nĩ gũtiriha tũratiriha kũria atĩ mũrĩ ega atarani. Na ndĩkĩte na gĩthũngũ high panelist. Men are not contented. Kana athuri matiganĩire. Kĩhiko-inĩ na nĩmareciria nĩ matuire matua ma naihenya mũno. Naive. Araiga naive choices. Akoria atĩrĩrĩ. Rĩu tondũ nĩ tuonete andũ arĩa ega rĩ. Mũthuri aikanirie. Rĩu nĩ tondũ nĩ tuonete, now that we have known what a kind of woman we want, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ rĩu kwĩyoera mũndũ ũcio ningĩ tũrenda. Mũtumia akoragwo ahana ta rĩrĩ. Kiugo kiugĩte, ndũĩ niĩ ndĩ mũhunjia na njũĩ ũrĩa Bible yugĩte. Atĩ airĩtu mahana mĩtĩ ya mĩcacana. Kwoguo rĩrĩa wahikia mũtumia rĩ, ahana mũtĩ. Mũtĩ rĩ, nowe no ũtue warahe, ũihũre handũ. No ũthondeke wambate igũrũ wĩ mũceke. Kwoguo mũtumia o wothe angĩũka moko-inĩ maku na wĩ mũndũrũme mũgĩ, no ũmũthondeke ahane ũrĩa wendaga. Tondũ nĩ mahanaine. Ta rĩu mũthuri ũcio woria kĩũria harĩa mbere rĩ, auga oye ũngĩ rĩ, angĩoya ũngĩ, no akoria kĩũria gĩkĩ thutha wa mĩaka ĩigana ũna. Auge nĩ ararega. Tondũ thĩna ũyũ ndũrĩ na mũtumia, wĩna mũndũrũme. No mũndũrũme ndaretĩkia nĩwe wĩnayo, nĩ mũtumia ũrarega. Na mũtumia akĩrega, akoragwo agĩcommunicate, nĩ mĩario. Mũtumia ndahotaga kwaria na mĩario kwĩrĩa ũnjĩkire. Ahotaga kwaria na guoko kũu gwake gũgũtindĩka, kana kũrega, kana gwĩkĩra nguo nditũ, kana kũrega gũkoma, kana ũguo nĩguo aragia. Ĩyo nĩ communication. Nĩ ta mwana ahĩtĩirio ũrĩa athiaga ũguo wamũtũma ũkona arathiĩ kahora. No nĩ gũkwĩra arakwĩra na mwĩrĩ ũcio atĩrĩrĩ, nĩ ũnjĩkĩte ũru. Rĩu kwoguo ũyũ ũrĩa ingĩigua nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ arona tonete mwega. Angĩmũingĩria gwake matuĩke nĩo erĩ rĩu me nyũmba. Nĩwe mũtumia. Yes. Nĩ hĩndĩ angiuga ĩhĩ ũrĩa wa mbere rĩ nĩwe ngwenda. Andũ maraiga atĩrĩrĩ, wamũnga atumia rĩu marakoma itĩ-inĩ. Mũthuri haha aroria atĩrĩrĩ, nĩ athambire gwakwa kĩtanda rĩu athiĩ akomaga na ciana thutha wa kũmũkania gũkoma gĩtĩ-inĩ. No nĩ egũkoma angĩkorwo ndũrĩ na ciugo cia kũmuha. Mũtumia oihagwo o hĩndĩ. Ona akũra. Ona e mũkũrũ. Ona e cũcũ. Oihagwo kuhwo. Ananagio hĩndĩ ĩyo kwanza ona e mũkũrũ eragwo. Mwarĩ wa ng'ania. Hĩ! O ũrĩa ũrakũra noguo ũrathakara.
ugathio mugucetie ndagucagio na ati na hi kana kamugucia na ndau kania gukomaga mbere ati ari komaga kou na wana wathakania gukoma faradaini amutumia waku o muthenya o muthenya ukabadaga no geto meli ni manogaga onakorwo ire maisi ciake ciare panoni iharurukite ta thogithie rutetwo kuguru mwirage ukamwiraga ire maisi ciaku ciare panoni ndengoririkana ende yatarikana ria ciarungi na niguo cierekerete we ni urona ne ihana thogithie nyumu kuguru no ni urenda kumwikira hinyo muonie tondu uria wera mutumia niguo ikaraga wamwira ni wawana eguthio gwa ciana aikare gwa ciana wamwira ni aratuika mundu wa bata ari gukuhagiriria o muthenya o muthenya o muthenya muthuri umaregete kunjira atiriri ni mutumia gwa tondu gitanda ni kinene akomago ko ndageria kumugira ndangigirika niki kiratumarege kugirika ciugo irio mwaragiria nicio cia mutindikire okuria kona geria kwaria ciugo njega tondu wana we mundu ekawega no we weika ndu mutumia cie no rugare waku no we ni utindikite na moko maku gathie kuraihu mwaririe ciugo cia kumwonia ona ni arageria ona kura mwire na thiko icio na titarire wari munini no ti ati ni nguthie ho ni kwenda urenda uiritoria uthie na mbere kuongerereka na ndakaigwe ta uramunyarara tondu gutire kindu kiuru ta mutumia ake ona ta uramunyarara ni kuri athuri meraka atumia oni akigu ekeri mumuno niguo we be mundu mukegu muno riu mutumia ucio umwirite ni mukegu coki umwire agarurukeri ekugaruruka rorete naku kate gukumira akoma akoma akomagara wageria kumuhaka maguta ndange akika niguo wageria gucario na mai mena thamuni ndange igwa kindu akwira we titike riu na akoma no ro ucio gathira bishop tugitiri hari he na undu watuthomithirie muthenya wa kiumia ni njo ni gutiri aturatiri hari u ngoria tiriri muthuri wa miaka muthuri wa miaka 20 mukihiko ine muri ya miaka 20 na kwabata toria watwiraga yandu akinya muthuri akaiwa ni aremererwo na mutumia nake riu ri ni akinya handu to icho nicio yetororio ni athuri ya magikitie matuko ni atumia maikitie matuko no ni maraigwa no mari na kahinya kanini watumia acio no athuri ri ni aguthukanirie na iritu na kuria kiugo giaku kia mwisho kigia thuri ato niguo kuhana kwina ma sponsor uria wagitwiraga ati muthuri arenda gwicaririria kairitu kanini nigetha ekenina ko mucio daragia ni ma psychology ni science ya ndu uria mahana ati uria mundu arakura na ni runi amenyerire mutumia wake matuko maingire maitho make ni magucagiririo ni tuiritu hale muthuri wetagwa Ayubu Bible ine ugire atiriri ni ndirathire ndireka kirikaniro na maitho makwa mbere ya Ngai ati ndigucoka kurora tuiritu tunini ngagucaririo ni tuo uria mundu arakura ri niguo agucagiririo ni tuiritu tunini no ni tondu wa kemikwa iria ikoragwo thiini wa mudrum ikiambiriria guthira ri ikaforce meciria meke undu ukuonania mari okuo ti guthira marathira riu kahanyukana kuri tuiritu onanie uri okuo no uri ona hinya riu hau ni watumaga mudrum mugima wone na kairitu kahana mwari no ukona ni harakenera no kairitu nako ti kumwenda karamwenda ni mbeca citumaga kaide tukagwa to niyo ikuo ri ni mbeca tondu ni wera ape na indo ciothe ri gwa magakeiguo guo ri undu uri ingiuga ri nyamoyo itagwa midlife crisis enyita mundu kwabiriria miaka 45 guthie na mbere au hau ne ho mundu me afatara kuroro ni mutumia wake nigetha hinya wa undu me ndugathire ri no nginya mundu me atige kunywa johi muno na atige indo ta thigara muno na atige na tige indo ici cia cukari cia chama chama cia chefe chefe etikire kuri indo iria original etikire kunywa mutu wa mugimbi etikire kunywa indo ta icio to curu cia tigane na chai tondu riu ri hinya wake wa guthondeka mbegu icio ni urathi uthirite na uri urathi uthirite niguo ona jigua sponsor age moya gatuiritu tu mara kana tu hau na gutiri undu angege niguo okurara tu akanyitete hau ona ni kairitu no ndari undu ange ginya gachunga ginya kamukomagia ta mwana tondu ni ndari undu ange hota no ngoro tu ni ngoro erenda kuonani ere okuo no mwire ni muthiru na ikio ri mundu meto cio fataraga indo ta icio nigetha age na hinya e mutumio wa watu wa matuko tumia nao ni makinya menopause no mundu no akinya hau na igwe fio ari ona fatana muthuriwe na kuri angi mangikinya hau maigua ata mete kwenda mundu amuhutio na atia no uri ngiugwa ni atiriri mundu ni agirwo ni kwera wa ati mutumia ukinyite hau
ni agiriro ni kuharagiririo na rege wiki ta igire agikorwa rendo wiki wenge akabiria kwaririo wega gukenio kwaririo maudu makumwikira inya gukira kumuguthukira rimwe ningi hari atumia cio mero haha momite mwire ungimenyera kuciririthia mutumia ku hwaine ukamwira ikara haha ni ndeda ujokeri ndakwira magata muti ona no mutu athiri vitali da fasta no asapoti horoci mutumia ndeda uciririthio ati omuthenya waingira ni kathi uri ureka tuikare thi karuta kafuta ka tureriro to ari undu gwenda ha ari undu augire ha ri wambiriria kumuhe ciririthia omuthenya omuthenya ati ureririe my brother ati kora kwa hana ta muti o maga ta muti wa dage hute karegi ri wacio ni uraigo mai koma magathio kona fio tondu onake ni oye ni mumu ona ni oya gukwireria ni mumu ta muti riu nikio haha turabatara kumenya kwariria mutumia na kwa kumuciririthia kuti ato gutirira tabarira ito ya muthenya wa muthe hau na ni njuwa munga ni gukorwo uki ugituhe ciugo ciaku cia muico nigetha mwiroreri witu akigie na undu uria gukumuhanyukia kiumia giki mwire ningi tucoke ha muthenya wa kiumia ni thank you muno gathoni witu ni mwiroreri ni ngwenda gukwira atiriri mahinda maria withiini wa kihiko itikirai tu ni ndamuthaitha kuriukia ndugu yanyu ona maundu marituha rekei ndugu iyo ituike ni ndiuku na tumenyanirire kumenyanira ni kindu kia bata muno menyerera mwendwa waku nigetha ngoro yake gatiga kugia na matukuya na nigetha uhoro uyu wa kihiko ona wonani wa kimwiri utuike tatari watho ondu ri gutuikite ringitari o nginya ni watho wakoragira mundu e hau na niki angi uiguaga moiga atiriri thima no tugakiaria warikia uhumbire warikia uria ngwikaga uhumbire tondu mundu ti mumenyerere ngoro ti mumenyerere na kukoguo ti pattern person ya uria kurathii na mbere rekei tumenyanirire na tukimenyanagirira ni wega muno kunengera kihiko giaku ngai tondu niwe mwambiriria wa kihiko ukihoyagire kaingi na athuri aria matakimenyanite na mwathani ona atumia ao ni wega muno kumenyana na mwathani nigetha muturire wanyu utuike wa gikeno na utuike wa thayu tondu madiko maroiga mundu uria urangagira mucii wake Jehova atari ho ni wira wa tuhu arutaga na murangiri ni muthuri mutumia niwe waheirwo wira wa mwako mundu uria wakaga Jehova atari ho no wira wa tuhu arutaga koguo rekei tunengere miturire itu ngai. Thank you muno Bishop. Yeah. Ni wagwe tutirihera nigetha ugire mwiroreri ciugo cia muico. Mwiroreri uringi nda ukwira uria wothe warora hari hothe uri. Ungiona andu othe handu marathii ri. Kana ungiona mburi handu cirathii ciothe gucuna ri hena cumbi. Yes. No guo urona andu othe marenda kuhika iritu marenda kuhika. Ona aria mahikanitie ni uraigua magituria kiuria ati ni marenda kuhikania ringi. Yani uhiki ni uri cama muno mundu angimenya uria twarithagio. Na ni ngwenda kwira andu matigetikire uhiki matigetigire uhiki. Tondu uhiki ni uri cama muno na nikio urona ona mundu wacamire akiingatwo agithii gucama ungi. Mundu ateirwo kona arahanga akagwingio na kamundu ni nojitikire to hari cama mundu atahota ku describe no riu ni turendo tugie na kaugi keho ga kumenya kurugamia miciyo na kaugi kau ri kindu giothe gi cama ni kirutagirwo wira ona ngiona uki njuki ni cithiite kungania na kou cigoka cikawikira mwatu-ini koguo ngwenda kwira andu mutigakwe ngoro ni kihiko ona wako kina challenges ona wakorwo hihi ni kwagite kana kuri andu marenagira thina ni kwaga kana riu mundu rumiaga kana akaruma mutumia muno akamwira we witu we ndeno yaku na ndangimenya hihi niki kiratuma ria mucio mugithii thibitari ni muthee wina thina ti mutumia riu tondu tuu tuothe ni twendaga tukarorwo na andu mabacanirire ogwo twero ngai ake murathime muno thengio muno Bishop na wa munga ni tondu wa gukorwo mugitutara na njira njega oguo na twagikorwo tugikinyia hau maundu maria matumaga andu magayukane kana matigane thiini wa ihiko kana thiini wa ndugu iria magikorwo mari nacio na ndiona mundu urathekia muno hau uretwo Mathenge John akaiga ngwika atia na ni nyenjetie kumbana ngwicia tene Mathenge ndake na nijui kuringana na ciugo icio Bishop akorwo agitiriha nijui ni werwo ati atumia ni mahanaine koguo na wetha ikumi no mahanai agacoka gwake akiigana
Thank you, Mono. Toko ikira gaturu mota falira ito ya kwe. Fanga mwenye wa mwode kai kwele rakiumi ya kiega. Toka shamani ya haa. Mada atabashi watosha maniri ya jeta wa mwadhoni wanga shuri. Good night.